Ngai twetia favor yaku irokoro hamwe na ithwe othani urotutongoria no twaririe na njira ya magegania. In the name of Jesus we pray and believe. You're tuned to Kameme Kayo Kamwinge. Wendo waku na tha ciaku nikio ndi muoyo. Gaka ni Kameme Kayo Kamwinge. Tanderia kwimenyerera kiyo giakwa itari nawe gitire kiene giturage nisi unyitereire. Oh my God, DJ Mac D. Now hear this. Okamwa bararia, okomwa bararia, okamoturanera na thamaki wamokere ihoya ere mwathani. Kiumagara ndahoya, ayo kiumagara ayo nego ndahoya ngoro-inĩ nĩ irathimo ciaku. DJ Mac D. Ministirea mameire, Daudi mitirio mabuta, athamakira Israeli, makiambata makamucarie. Daudi niamenyete itho, tiboto itana barathi, ona kana mote wa baraye, otani umaga kwĩ Ngai. Oh my God, DJ Mac D. Now hear this. You're tuned to Kameme Kayo Kamwinge. Daudi athiego twiria oro, we Jehova mwerire abata, ire hingo itari ndeana, Afilisti moko-inĩ maku. Daudi niamenyete itho, tiboto itana barathi, ona kana mote wa baraye, otani umaga kwĩ Ngai.
yes nima ti tondu wa mugwi wa bara ti tondu wa muti wa bara no ni tondu hotani umaga kwi Ngai na rucini rwa umuthi hotani witu ndurauma kwi mundu ndurauma kwi handu hangi no hotani witu rauma kwi Ngai. A very good morning kure guthi urathikiriria kameme kau kamwe gita Great Monday muthenya ungi Ngai atunengera nigetha tuke tumwambararie na tumutie muthenya uria Ngai oka nigetha tumunengererie ugoci tumwambararie ni tondu ucio niwe Ngai na niwe turambararia na koguo kure guthi urathikiriria kameme kau kamwe Ngai kunyita ugeni na njira ya mwanya muno. Karibu sana thiini wa tabarĩra yaku endete muno ya kwigagura kiroho okire muthenya wa Monday mweri 22 wa 11 2021 turorete kuindikiriria mwaka na reke ngwire Ngai akoretwo imwihokeku kuma riria January yaingirire maundu makionekana me maritu muno gukonekana ta tuteguthii handu ona twakinyite handu tukaigwa turia ngari ithiribaga indoro-ini no Ngai witu ni akoretwo imwihokeku Ngai ni akoretwo mwega tha ciake ikoretwo igutukinyira o rucini ni matimbuto ya ita ona ti mbarathi ona ti mugwe wa mbara no uhotani wothe uria twinaguo rucini rwa umuthi ni Ngai utuhete muoyo uria twinaguo rucini rwa umuthi ni Ngai utuhete mihumu ino twinayo ni Ngai utuhete na nikio twarahoka rucini rwa umuthi nigetha tunyitanire nie nawe muthikiriria wa kameme kau ka muingi kwambararia Ngai na kumutia na kumuthathaia kumwambararia moko maitu na kumwira ati Ngai ni wagereire gutire Ngai ungi uhana tawe kuma mwena wa Mombatha nginya Githumo na kuria kungi Murang'a na Meru na Nakuru City andu a Murang'a na Kiambu thank you so very much kuru na kuria mwena wa Machakos andu a Meru ona kuma emwe kwemwe nginya kuria mwena wa Uasin Gishu kana Eldoret ndo Kitale na kuria Moi's Bridge. A very good morning. Ini ndagioka ndungata ya mwathani nigetha tunyitanire hamwe nawe njitagwo PK Kamau wa Karitei 20014 ni namba SMS no kuri ukiranirie nani rucini rwa umuthi makiria kumaniriria ndumiriri iria turatuma rucini rwa umuthi ni kumaniriria na gucokeria Ngai ngatho ni tondu tiga ni Ngai tutingire haha na gutigirira ati rwimbo ni rwatuika rwa kugacira wega twina the one and only mundu gwetwo DJ MacD. A very good morning. Morning too. Mwathani agocwo muno. PK Karitei. We chonjo. Weekend yaku ndi akiagera muno. Ikoretwo injega muno. Aha. Ngai ikoretwo mwihokeku. Amen to that. Ni no kuruhia na gukungwira Ngai. Niguo. Tondu maundu maria Ngai ekite. Ndakwira. Mawiko make. Niguo. Ni mawiko magegania na mawiko ma utugi. Amen. Na karibu sana. Undu ringi uga wa mbere ni ati no gathe Ngai na njira nene muno. Yes. Kindu kia mbere ni gutuhe ugima wa mwiri. Rucio ungi wa kere ni gutuiga uria endete. Kana gutuiga kurigana na wendi wake no ndu ucio ungi nete Karitei ati no wokira muthenya wa muthi he mundu murwaru tha ici he mundu tanokira na gutiri kindu ati oikiria Ngai kindu ati wa muhe wa fulizo oikia kindu. The best thing is no ikara kurigana na wendi wa Ngai na akiage kora kwenda na ithui. Very true. Ni muthenya mwega wa Monday na gwetagwo DJ MacD kabisa kuma kura MacD DJ Academy kabisa ndikire mwanake muhonoku na wendete Ngai kwa Ngai daima ona muthenya ona umwe ona ndukarete kire mundu gwitwo wanyu ikindi gukiugire ona korwo tutire muoyo nie kwa Ngai nie ndingienda kundu kungi ona korwo gutire muoyo ereirwo ona korwo gutire muoyo ereirwo ati handu agathi muoyo-ini ndakwira kaba guthura Ngai. That is true. Na koguo tugacokia ngatho muno muthikiriria wa kameme kau ka muingi ngunyite ugeni na njira ya mwanya muno kuria guothe urathikiriria mugambo uyu thiini wa bururi witu wa Kenya ona nja wa hirigo cia bururi witu wa Kenya aria maratuthikiriria me kuria diaspora. Karibu sana. Thaa ici ni thaa 10 na dakika 26 guku niguo kameme kau ka muingi tabarĩra-inĩ ya kwigagura kiroho na ni ngeto ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitei kugerera ngenge-inĩ cia 101.1 FM guku mucii wa Nairobi kuria Nakuru ni 99.3 na Mombasa ni 97.6 watu wa Meru Ngobo na kule wengine watu wa Ujuga ndopata kupata 106.7 na watu ya Eldoret sisi tuko ndani ya 101.9 na Nyuki ni 92.3 niguo labo watu ya Narok iko 101.3 au nado kule Mombasani watu pata katika 97.6 nukta wasema kwa haraka kijana twasema Mombasa watu pata nukta kupitia masafa ya 97.6 every Monday tugaga tukwambĩrĩria wiki na gĩkeno na twina hinya na gia ya iguru to tugaga ati hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege naguo nĩguo mũtũragia rĩera-inĩ na hinya ũrĩa ũkoragwo na ndege rĩera-inĩ nĩ ũrĩa ũkombũkĩtio naguo in short kuko watu
niguo mande goko tũihũrĩtie mũno nĩ tondũ tũrenda kwĩra mande na wiki ĩno tũmĩrathĩre tũmĩre yu wewe hii wiki wewe Aki wewe. si utakuwa mzuri kwetu. Manager. It's a very good Monday. No harĩa rĩrĩ ti handũ hena kĩrĩa mũno. Yes. Karanja no akwĩre. Hey. Harĩa mande ĩno rĩrĩ. Mĩrongo ĩno. Mweri cigana? Okay. Mweri cigana mũthĩ. Mũthĩ mweri 22. No igue mũndũ ũranege no hanini. No tamenya ngũra karĩte wĩna mbia kana ũtarĩ. Ngai agũtigwo ũrĩa Ngai. Very true. Wĩ harĩa ũrĩ wĩra kana ũtarĩ wĩra, Ngai agũtigwo ũrĩa Ngai. Tondũ Ngai nĩ akũheragia rĩngĩ harĩa ũrarĩ, nĩgetha wambe wone bata wake. Yes. Na Ngai akuonia atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgĩtuĩka ũrĩ gathaga wĩra, na nĩ ũndige ha. Because we have a jealous God. Yes. Na nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ arĩ ũiru. Ndenda kũgaya no ũngĩ kana kũigananio. Ũriri wake na glory yake ndenda kũgayana na mũndũ. Na ngũmenyithia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũrabatara mbia, ndũgatangĩke ngoro mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, bata no kwĩrekereria Mwathani. Na Ngai witũ nĩ aramenya nĩ ũrabatara mbia. Ũngĩona ta kũhete mbeca ndũracibatara thaa ici, maũndũ marĩa ũrabatara ti ma gũbatara mbeca. Kwaga gũkorwo Ngai nĩ ndũĩ no gũkorwo we ũreciria ũrenda Ngai akũhe mbeca ũgũre ngari. Ũrenda mbia, no Ngai nĩ arona akũhe ngari ndũgathiĩ kanitha. Ũgũtũra bara nayo. Kana ona akorwo Ngai arenda kũhũthĩra mũndũ ũngĩ kũrehera ngari. To nginya kũrehera mbia ũngĩ nacio iria gũkũhe. Ĩni na makombe gũkũ msafiria gũkũ. Okĩra rũcinĩ tene nĩ ũndũ wa gũkaranga mandathi. Anja ya mũtu thaa ici rĩ. Arĩkia gũkiba. Nenda kanda. Rĩu nĩ ũimbe. Rĩu ũkandaga na ũkandaga headphones ci mũtwe. Ndaiguire atĩrĩrĩ. He mũirĩtu ũmwe araigire ndarehora nguo na moko make. Na nĩ wega ũguo. Tondũ atĩahũrire kĩgeiro ruha moko magĩka atĩa. Ndonire andũ mandĩkĩte Facebook. Nĩ andũ nĩ andũ. Nĩ andũ mandĩkĩte Facebook. Tiga rĩu ũrĩga hũrana tĩanga moko ngakĩ. Mũranga tũtiũĩ ũhoro ũcio. Tondũ tũtikinyangaga na magũrũ cingĩra. Igathera tukandĩka. Nama very good morning. Thank you so very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo kĩaranĩria na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera 2001 namba ya SMS thaa 10 na dakika 30 kana thaa 10 na nuthu. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ Mũingĩ, karibu sana. Wewe ũratũthikĩrĩria wĩ kũrĩa mwena wa Middle East kũndũ ta Riyadh, kũrĩa mũndũ wa Saudi Arabia, andũ ta mwarĩ wa Kĩhiti. Na nĩ gũkoragwo na ting'ang'a yana kũu. Ting'ang'a ya kũu. Okay. Na tũkoragwo na shirika ingĩ mũno kuma kũrĩa mwena wa diaspora. Na matũcirikagĩria rũcinĩ. Na wageithio nĩ Ann mwarĩ wa Kariuki. Yakĩgeithĩka mũno mũno. Koragwo kũrĩa Indiana. Kũu nĩ kũ? Rona rĩu rona hĩtũka Gĩtengera. Gĩtengera. Abia na thiriva. Hĩtũka Gĩtengera. Nduthi. Nduthi airport. Nduthi wethe ndege ĩrĩa ĩkĩrĩtwo gĩbaũ kĩa Indiana. Na mararĩhia that. Ann mwarĩ wa Kariuki, a very good morning. No kũrĩa kwao nĩ evening by the way. Nĩ kũrĩa kwao nĩ kĩrĩa. Na mũno no wageithio. Nĩ Reverend Lydia Kamau. Kũrĩa mwena wa California, USA. Yes. Nakũgeithia mũno. Mena Virginia. Virginia nĩ gacista gakwa. Ndũkoria atĩa we menya ũguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Paris. Na Paris. He mũirĩtu wĩtagwo Purity Nyambura akoragwo kũrĩa Nyĩrĩ. Auga twamũthikĩrĩria wega mũno. Twĩoni. Tũramũnyita. Rauga twĩoni. Rauga twĩoni gũkũ. Na please ncheze the song You Have Done Me Well. Okay. Gũthakĩrwo rwĩmbo rũu. No nginya tũthake. Arabu twĩna jeshi nene mũno kũrĩa thĩinĩ wa Facebook arĩa makoragwo magĩtwĩrorera live thĩinĩ wa Kameme FM official. Na ngakenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũratwĩrorera live thĩinĩ wa kũndũ kũgwĩtwo Kameme FM official. Karibu sana. Mũndũ ta Njoroge Kaimenyi mechanic athondeka ngari kũrĩa Thika. Wow. Rĩu Njoroge Kaimenyi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa tũna wĩ kanitha harĩa mwacemania ndakaga thubana hau kwanjaga ka 11 kinya kanitha nĩ ũndũ wa gaburaita kanitha oka nacio endi he ngari ĩmwe ĩngĩrehe thĩna nĩ kwenda wĩra ngari ya pastor no ĩrehe ga problem wone cũmũra problem hĩndĩ ya kwena gĩathĩ wone cũmũra thubana nĩguo. Thank you, Njoroge Kaimenyi na mũndũ ũgwĩtwo Tabi Peter arauga tuko ndani. Hosea Kamau, a very good morning. Na no tũragĩthiĩ wega. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Karite. Yes. Andũ matigwa tondũ nĩ andũ akĩĩgu mũno kana nĩ andũ matoĩ ũrĩa mareka magwa tondũ manomereria maũndũ maingĩ mũno ũkona mũndũ nĩ eka atĩa na wĩtĩkio waku nĩ wathiĩ waku ndera kana nĩ wathiĩ watingiara. So the best thing you can do ĩtĩkia Ngai na ũmenyage atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna Ngai ona kũhana atĩa na gũtiganĩirie no ndagĩkũhe igeri nene gũkĩra we. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Maina arauga glory to God. Charles Mwangi na hena mũirĩtu nyendete mũno wĩtagwo Elizabeth Kiogora.
leo David Miendo wa Kochoba arauga I'm present from Bungoma County. Ati yako wapi? Bungoma kule karibu na kule Kandui. Karibu na kwa kina Afura wa Mwenye. Wanyonyi. VDJ Kanyata arauga de Korea Doha Qatar na mdogo to Keriemanu Harisi. Good morning bro. Neki alie. Going to job. Say hi to all Kanunga crew. Wow. Kanunga ti haha mapawa. Oh, by the way. Na hawa Stella. Na goko le. Ro to na blessing ne ko kaidia muno. Yes. Kaimenya ari goko. Ari goko. Ro to Shimester. Jokin Teze. Yes. Ro to Peter Mugoro na Merega Todo. Okay. No Merega Tugu. Merega Tugu. Na mudogo to Mwagi. Okay. Onodole wageni muno ne kuna turathikiririo kuma Kampala Uganda. Wow. Triple M Joki. Rajira korogo kule Kampala Uganda na yatuthikiriria loud and clear kugerera Kameme FM official. Na Justin Mureithi arauga good morning PK and DJ. Naguo. Na tugithi kurikiriria yo the maraturore Hana Blessing mudogo ito Marufu John. Joseph Gathuru na gathe wa Matara Sako. Naguo. Na geithie Karaja muno ne wira mwega. Geithie Karaja muno ne wira mwega. Na Karaja wa digital wa kuma kule Miharati. Wengi muno ni mwanake mwega muno turari Maharati weekend. Kwa ni Miharati? Kwa ni Miharati kule kwa Wakiruba. Ngiathire to ndangĩacokire go. Ni jirani ya Wakiruba. Na mwanake o nderega kuinuka. Tukumuhefea. Mwanake nderega kuinuka. Kabisa gwa Kameme ka mugiru cihadite wega thaa 10:34 ngwiraga every Monday twambagiriria na ngia ya iguru muno nigetha tutindike wiki turi andu meihuritie ndio twaregire kuiguira tha mundu gwitwo Betty Bayo ini rwimbo akiuga atiri ndari ona mundu uringiirwo kiama ni undu wa kunyita ruthia gogo ithu twaregire kunyitaga ruthia Monday ati kwanjagia kuga ngaire wiro ni wiki ingi mwathani woira niguo ati Monday korogwo injuru hapana ithu kuri ithu Monday is a celebration day. Thank you very much. Ni tondu wa guthura ceceni ya Kameme ka ukamwe ngino turathio wega. PK Karite here na mundu wetu DJ MacD na yo ndungate Ngai ni reketie kuingira thini wa studio kuma kuria CFF mwana wa Kibo. Kono ko John wa Hianyo akorothia kanitha. No na John wa Hianyo turago kuna ciana ogeciria ndathia church. Ate ndari katia. Aya, wewe auto kuigua agecibisa go kuna ciana weciragia ndathia kanitha. Kana weciria Sunday school. Ni muthuri wa kanitha wa Sunday school. Ona Sunday school ni ria thuri ya kanitha. Hianyo kanitha oguo ri. Ciana ciga ona elda itu. Chigwete mare modewe waneka ona gerireria weonera na maigo makwa yene chigwete mare modewe waneka ona gerireria weonera na maigo makwa moya kunengireire weigwete Ngai wakwa uria wekire DJ MacD ciama iria waringire othe magikumenya we munene Ngai wakwa DJ MacD. Now, hear this. Omwaka Hana nethiaga gutwarira mwana Samuel gakuo na thutha wa mwaka ni araiharaihagia uria Samuel yathiaga gikuraga kioneki giaku raiharaihia Hana neraihagiria Samuel gakuo kioneki giaku raiharaihia Hana neraihagiria Samuel gakuo. Digital
Sounds Entertainment DJs. Work with professionals. You're tuned to Kameme Kayoka Mwinge. Nigwathika gwake uhoro cio gituma Ngai amarathime ni wendo munene kiongererwo ciana Samueli agikurira nyumba-ini ya Ngai kioneki giaku raiharaihia Hanani araihagiria Samueli gakuo kioneki giaku raiharaihia Hanani araihagiria Samueli gakuo Gaka nĩ Kameme Kayoka Mwinge. Rosho rwakwa nĩ rũthaka mwana wake watherero kagwana rosho rwakwa nĩ rũnene rosho rwakwa nĩ rũthaka mwana wake watherero kagwana rosho rwakwa nĩ rũnene kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ nĩ rũrũka ũkwana mũthenya mũrathime rosho rwaku nĩ rũnene kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ nĩ rũrũka ũkwana mũthenya mũrathime rosho rwaku nĩ rũnene rosho rwakwa nĩ rũthaka mwana wake watherero kagwana rosho rwakwa nĩ rũnene rosho rwakwa nĩ rũthaka mwana wake watherero kagwana rosho rwakwa nĩ rũnene Yusufu akĩmenwo akĩendio Misiri mũtũrĩre ũkĩgĩa nduma Gaka nĩ Kameme Kayoka Mwinge. rũrĩrĩa rũcinĩ rwake rwakinyina ekorire mũndũ mũnene rũcio rwake rwarĩ rũthaka rũcio rwakwa nĩ rũthaka mwana wake watherero kagwana rũcio rwakwa nĩ rũnene rũcio rwakwa nĩ rũthaka mwana wake watherero kagwana rũcio rwakwa nĩ rũnene gũkũrũmĩrĩra ũnjũĩ mũno we ũrĩ ũru wakwa gwata mawega makwa nĩngũkwenda mũno we wanyendĩrĩte ũkĩnyenda ũkekwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Kayo tahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Kayo tahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra warutire Danieli irima rĩa mĩrũthi ũgĩtũma nyamũ tũnua nĩgũitika mũnine watongoririe Musa harĩ Aisiraeli ũkĩmaruta kobo-inĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Kayo tahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Kayo tahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra Gaka nĩ Kameme Kayoka Mwinge. Niwe kĩhoti wa mothe niwe Oh my God, DJ Mac D. Jehova Jireh Ngai oheani kĩhoti wa mothe
mothe niwe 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 kihoti wa mothe niwe Jehova Jireh Ngai moyanie kihoti wa mothe niwe mokea au maroko goire Jesu kihoti wa mothe niwe we utoire mao gioka urathima andu aku Jesu kihoti wa mothe niwe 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 kihoti wa mothe nä makai witå nä we kä hoti wa mothe gå tirå å ndå ona å mwe å må remaga å ndå wothe twamå nä ahotaga ona rå cinä rwa må thä å ndå wothe å ngä korwo å gä kå gia kana å ngä gå tanga ngai witå nä ngai kä hoti nä ngai hotaga maå ndå mothe maå ndå marä a matangä hotekeka nä må ndå nä mahotekekaga kwä ngai. A very good morning kå rä a guothe å rathikä rä ria kameme kau ka må ingä ngakå nyita å geni o rä ngä angä korwo nä hä ndä å rahingå rä ra kameme gaku ä no nä tabarä ra ya kwä gagå ra kä roho ä rä gå kinyagä ra må thenya wa Monday nginya Friday kwambä rä ria thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ na muthenya wa ũmũthĩ nĩ Jumatatu mweri 22 wa 11 2021 niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitĩ na ruo rwĩmbo gũkũranengererio nĩ DJ MacD na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩiguaga wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ nĩ tondũ Ngai nĩ abangĩte maũndũ mega igũrũ ritũ na Ngai nĩ aratwĩciria meciria mega na meciria ma thayũ andũ no makorwo magũthugundeire maũndũ moru ona thũ no ikorwo gũbangĩire mĩbango mĩũru no nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ ũrĩa ibuku rĩake rĩandĩkĩtwo na rĩgacorwo mĩbango mĩega nĩgetha we ũtuĩke wa kũgacĩra na gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ngacokia ngatho mũno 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 nĩ tondũ we ũrathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Kameme FM official kwĩna jeshi nene mũno ĩrĩa ndĩratambũra na ngauga asanteni sana nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkoragwo ũkĩnyitanĩra na niĩ o mũthenya. Pili Mswahili rũcinĩ rwega na mũndũ ũgwĩtwo Doris Kuria othe me kũrĩa mwena wa Facebook, thank you so very much. Twĩna njamba nyingĩ mũno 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 arĩa marathiĩ na mbere. Josie Gĩthai arauga blessings PK na DJ MacD asante sana na oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ ũgwĩtwo etagwo Michael Waweru asante sana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũndũ ũmwe Moses Musamunde Moses Musamunde arauga kũrĩa mwena wa Kikuyu Musamunde haraka ndĩrĩa itũ ya gũkũngũiya ĩrĩa ĩtagwo Gilbis na David Nyaga arauga good morning PK and happy Monday to you. Yes kama ngona ku andũ marĩ okuo Josie Gĩthai twĩ hamwe mũno na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ tũkaga na tũkagoca Ngai na tũkamwambararia na Ngai nĩ aragia na maroho maitũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai kuma kũrĩa CFF kana Christian Foundation Fellowship mwena wa Kibo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Hallelujah. Asante sana. Kwanyu kwĩmbura ta gũkũ? Gwitũ kwĩmbura nĩ twokĩra kurĩte mũno. Hallelujah. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ mbura nĩ tũmĩetereire ihinda iraihu. Very true. Na nĩ ikarĩte mũno na nĩ gũcokia ngatho tondũ nĩ kurĩte. Nĩguo nĩ kũronania kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ciothe kũraura nĩ kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩguo tondũ mbura yonanagia irathimo. Nĩguo koguo kwĩna irathimo tũkĩrĩkĩrĩria mwaka. Nĩguo na nĩ ndĩretĩkia kwĩna maũndũ manene Mwathani egũcenjia thutha wa korona thutha wa maũndũ maingĩ moru na maũndũ maingĩ maritũ nĩma Ngai nĩ agũtũma tũrĩkie wega. Very true. Noguo nĩguo twanjĩrĩirie hĩndĩ wengĩ nĩma Mwathani arokĩgocwo ndĩ mwega biũ ndĩna thayũ Jesũ nĩ Mwathani. Hallelujah. nĩ anjĩkĩte wega na akahonokia na ngakena nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo nĩwe nĩ akoretwo arĩ mũrĩithi mwega kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Hallelujah. na tũgakena nĩ tondũ wa wiki methirĩte no ũmũthĩ nĩ mandĩngĩ Mwathani arokĩgocwo mũno ũguo nĩ twakũgaca rĩtwa rĩa Ngai. Amen. na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na kĩrĩa tũrauga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega mwaka ũyũ nĩguo kwaga gũkorwo tũtiambĩrĩirie wega no gũkorwo ndwambĩrĩirie wega no gũkorwo mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria wambĩrĩirie wĩna mathĩna maingĩ mũno na warigagwo hihi gũgũthiĩ atĩa na maruo maingĩ mũno na korona ĩkũhe stress ũgĩbutwo wĩra na loss nyingĩ mũno kũrĩ andũ maluzire mawĩra angĩ ona to mawĩra
nginya ndo wao kuri andu maluzire nginya ndo wao ati ono muthe one makira makuga ni mwaka uyu ni turateire andu aitu na ti umwe wakora family ni ate andu atatu ana tano and this has been a great thing and trauma niguo no nderera andu ni tukurikia wega mwathani aroke goco muno gwitu ni kwega biu yanga kwanyu gwitu ni kwega na kwina mbura na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa utugi wake na ngagetikio na muthikiriria kuria guothe arathikiriria ati Ngai witu ni guthi na mbere gutwika emwehokeku ungirora kuma rira January yes nginya thaa ici ni twakinya December niguo wi muoyo niguo ni urahihia wina undu wa kwira Ngai ni wega wina ugima wa mwiri wina ciana yes na wina wira na ni uraria na ni urahuhia yani ndunakua yes wi muoyo na ndurariha oxygen na nirorire oxygen yore rari na goro tathikiriria rwimbo ruru hanini rwimbo ruru rurarecho ngire ati ndukona December nima no gukorwo abangirwo mibango mioru muno ni ngoma no Ngai witu ni mwihokeku brother akorwo kuri mundu mwihokeku niguo auga ni mwihokeku gukira guka kwa kiroko he is so faithful yes gukira guka gwa kiroko no menye kiroko giticeragirwo na giticeragirwo na gutire hindi ithari riri akira ati mugone tukinyite thaa 5 no we ni makiria ga makwihokeka augaga reke andu othe matuike ahenani no Ngai ature mwihokeku mwathani erogoco kuguo mndu gakue ngoro haria hothe very true kana wone ta maundu marituhire muno kana wone ta riruo rwaku rari rukirite makiria aca rucini rwaku ni rwakia beti pae wakiuga atiriri ati ndume ituma ugikia nirio tumanaga nirio kugia no tumanu makiria no twina undu umwe tungiaria umuthenya wa umuthi ati kwina Ngai mwihokeku agutuma ndume wethire agutuma mathina macio mothe makinya muico gugo muthikiriria witu haria uratuthikiriria muthenya wa umuthi wa Kameme FM ngukwira ati ndukarore ndume yo rora Ngai ucio mwihokeku ucio kuigite miaka yo 34 iyo ucio kuigite miaka yo 50 ucio kuigite miaka ona akorwo ni 15 Ngai ni akuigite muoyo ona agikorwo nduri na mbia muhuko rucini rwa umuthi ni turakurathira ni ukugia mbia tondu muheani wa mbia ni mwihokeku aikorwo no akehe muoyo ri na uikare nda ya mami wanyu mieri 9 no cokio ciarwo no hota guthikiriria nginya Kameme muthenya wa umuthi kiatari Ngai munene ucio mwihokeku utari matu macio mahetwo amplifier ya guthikiriria tita macini mwathani erogoco inbuilt machine hallelujah amplifier thiini waku yaragia yes na ndiranoga ngoro ehuraga na ndirekirwo maguta ngari no muhake thi petrol station we ndwikiragwo maguta imagine hallelujah na ucio Ngai ni meturaria ni mwihokeku to ni egutuma turikie wega very true mwathani eroke goco muno hallelujah na nä tondå ndäraigua Ngai nä oka må thenya wa umuthi nä ndä retäkia kå rä andå makåhona ndä retäkia kå rä andå må tå rä re yao ä gå cenjia ndä retäkia kå rä andå makå rä kia wega tå kå hoera andå må thenya wa umuthi na mä tå rä re yao nä ä gå cenjia å guo nä guo Ngai ekaga na koguo wega må thikiriria wa Kameme kau ka mwingä no gå ikara na mwihoko na gwä tanya Ngai atä kwä na å ndå å ngä areka no gå korwo matanya marä a warä namo mwaka å kä ambä rä ria no gå korwo warä na mä bango na å rona tä takinyanä ire tondå December nä yakinya reke ngwire Ngai witu ni okaga nginya 11th hour ihinda riri rikinyite ria muthio kona ta mwaka ni wainekiriria na nduri urahingirio kiria ukoretwo ukihoya nduri urakinyaniria matanya maria ukoretwo ugibanga no Ngai witu thiini wa thiku ici tigarite nigetha tuingire thiini wa mwaka ungi mweru Ngai no agarure maundu macenjie gugu tutire turacenjie kuga atiriri this is our year nduri urathira ni kuri undu ungikika thiini wa thiku ici 30 na kindu itigarite kana 40 Ngai no okiagarure maundu Samiro ngorainira na ugati no muthenya umwe ukiaga ugakorwo wi muthini rucio gokira wi millionaire very true niguo ni ndanona Ngai akinduta ndina thina muingi nginyite muico no muthenya uyu ungi gugakia kwe kundu kungi tofauti very true ni ndirikanaga December imwe tukianjiriria na ni twari na thina muingi ndanjiriria kanitha na kanitha gatikinyetie andu 10 na kindu na thire compare wega muno na ngirigwo ngwika ati no ni nderaga andu December ya gwokire December 10 riu waka 25 no ni nderaga andu Ngai no aguka ndera mutumia wakwa Ngai no agutwikira kiama na gutira makania uria ukuhana na ni ndirikanaga tukikira 25 tutiareire thiguku wega
na 26 no 27 ndonire mundu itari ndona agiuka akinyandikira ceki ya 100,000 kundu itangiciria no kuoneke no ni ndameraga mwaka nduthira mwaka nduruga ngai atekite undu kuguo tiga kurora ati thiko iria cithirite no age kuria wega umuthi no age kunyua wega no ngukwira atiriri tiguo ukarikia ni ukurikia wega wehoka ngai na twainirwo rwimbo ni ngai ni mwihokeku ngai ucio wari nawe January ndarekire okue corona yoka ngai ucio akoretwe mwihokeku ndare ogugwitirite ndu nacemanie na high blood pressure ukore kunyitwo ni pressure na stress na ngimanyitwo na depression ni stress ni undu wa maundu maria macemanitie namo na ngimena maruo maingi me thibitari ngai ucio ni mwihokeku brother no korwo andu no metikia ngai ni ndetikagia ngai ngianjiriria kanitha brother na gutiari mundu no ni ndameraga ngai no aguka miaka 7 irathira miaka riu 8 irathira tondu twi mwaka wa 8 ngai akoretwe mwihokeku no ni ndanjiririe kanitha gutari mundu ndahunjiirie ite no ngai ucio tiguo hau ndi tondu no muhaka ndirikia wega na tukiwa kiambiriria kia mundu tikio kirikiro kia mundu no ikorwo giri kunderu no kirikiro kia guo ri ni kinene hallelujah na ni handu twarikiriirie my brother hindi wengi tukiuga ati ngai ri niwe uri tutongoragia niguo he is our instructor niwe uri tutongoragia na ni ari tuonege gacira karia turigeraga niguo nake ni ari tugitagira hallelujah na mama itho make ri ni mari tubaraga hallelujah uguo niguo twarikiririe hindi wengi ati maitho ma ngai ni mari turoraga tigana na maitho ma andu andu ni makororete na matigucenjetie marora makanjia kwaria ni aratunguhire ni aracekehire ni muronine ni aratahirwo ni muronine ararekirwo ni muronine ni ndingera maundu ta macio kaigua andu makiwa ni ndingera maundu ta macio no maitho mao matina gucenjia aca no korwo no urorwo ni maitho ma ngai muthenya wa umuthi no ukurikia wega turia maruire ngai ni ndora tu na ritho riatha hallelujah muthenya wa umuthi Daudi arorirwo na ritho riatha agitiga kurithia agituika mundu manene Juthufu akirorwo na ritho riatha akiuma njera arari muohe hallelujah agiragorwo na 99 amandu marigagwo atiriri no we wagirwo njera ni ndahoya kugie mundu rathikiria njera athikiririe aigua kiugo giki Juthufu ari muohe no hetwo maica tondu anyiteirwo na rape na gutire kindu kiuruta kuigirirwo na rape na uikio njera wohwo maica na kwanja ni kwina nginya evidence na kwanja ona to ku rape wati uranyita kia hinya mutumia wa muthamaki ona yokere itheru kiu kiari kigenyo kiari kiuru na gutire mundu ngiamurutire njera no ngai ni atumanire akiuga muthamaki arote ndureke ngai areke mundu arote nigetha urekia mwaka wega mwathani aroke gocwo muno hallelujah hallelujah thank you so very much wow that is awesome rucini rwega muno ruria ngai atunengereirie hallelujah na ati ni tukurikiriria no mwaka turikie wega no nginya turikie gutira makania Juthufu agikorwo ni agutirwo njera gutire mundu tangiuma njera ndahoya mundu arote brother akorwo kuri kindu Mr. Karitei ngai ingikuhoera ukiuma muthenya wa umuthi thaici ndagika itigarite ri mundu anyitwo ni karotho arote wirwo ni wogutaura kiroto agia na thina fulani wirwo ni wokoni na thina ucio nindi na solution nindi na anja niwe wina anja nugu ngai ekaga na niguo ngai ekaga tondu obereragia maundu mangi monekaga ta matangihotekaga Juthufu ni kindu Joseph kwenda mundu witagwo Daudi arirwo ni ithe twara irio kuri ario nyukwa kumbara-ini akigua andu mararumana akiuga bana ni ndingitikira mundu uyu arumane imagine aigua mundu akirumana akarakara ndaguthia mbara ndagwibangite mbara ndagwikirite nguo cia mbara in fact era ruthanju ruria kureithagia naruo kuo uria guthiite ndacokire agithia kibambana na Mwefilisti agituika akeinirwo hwaini gugikiari ni koinwo koinagwo aumite ruru-ini gurithia tugondu twake rucini akiumagara mugwanja akerwo oya irio ici twariraria nyukwa mbara-ini kumari uguo akiuma kurithia tugondu ndamenyete ati gugikia utuku ucio kana hwaini ucio ni arainirwo nyimbo ni arikorwo atoraniirie Israeli ng'ima ndamenyete ni kuri mundu ararumana ona ndamenyete rugano ruu ona ngikorwo ni amenyete hinda iguite uria arumanaga atia no kindu kimwe akiuga nie ndingitikira ngai wakwa nyorurio very true hallelujah ni andu igana muthenya wa umuthi
maikarite handu oro uguo marigite uria magwika tiga ukirokirite oro uguo kwina undu ngika hallelujah kugo no muhaka turikie wega na kurikia gwitu wega ni gukira hau uri tiga kurira ringi tiga kwithikira ringi tiga kwihingira nyumba ringi na ihinda rĩa gũkĩra na nĩgetha tũthi kũrĩa tũthiaga amen hallelujah nĩma nĩ ũrĩrĩte mũno amen amen nĩma nĩ ũrĩrĩte rĩa kũigana mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ nĩ ũtangĩkĩte mũno na maũndũ matikoretwo me mahũthũ no nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ ona thutha wa mũtĩ gũtemwo no ũthundũkaga yugaga ũũ my brother atĩ kũrĩ mũnungĩro wa maĩ ti mai munugiro tu munugiro tu oigwa muruke wa irio no wahona I tell you I pray that happen da hoya wikite guo hallelujah muthenya wa umuthi nigetha turikie wega no guthunduka gutira makanio rengeto maita maigana there is still hope amen thĩinĩ wa Ngai amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hallelujah guku nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ rĩu nĩ thaa 11 tigarĩtie ndagĩka ĩmwe na twĩ gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũndũ wa na thĩinĩ nĩ agĩa na hinya na ndagĩkwĩra atĩ mwaka ũyũ wa 2021 no mwaka mũrathime gũtiramakania kana nĩ kĩrigĩrĩrio no Bible ĩrauga kaba kũrĩkĩrĩria wega gũkĩra kwambĩrĩria wega nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega mwaka ũyũ we shall finish well ciana ciaku nĩ ikũrĩkĩrĩria wega mũthuri waku nĩ akũrĩkĩrĩria wega family yaku nĩ ikũrĩkĩrĩria wega amen biashara yaku no ikũrĩkĩrĩria wega na ndũkone ta thikũ cinini mũno itigarĩte Ngai ndamakagio nĩ kuga atĩ in 1 week Ngai ndathirĩte na gwatĩ rĩu nĩ thikũ 10 ciatigara Ngai what will you do Biblia yugaga atĩ mũthenya ũmwe nĩ ta mũthenya ngiri you can imagine na mũthenya ngiri rĩ nĩ ta mũthenya ũmwe koguo nĩ asirinkaga mũthenya mĩaka ngiri ĩgatuĩka mũthenya koguo mathĩna marĩa mothe wĩnamo amaninaga na mũthenya ũmwe nĩguo ndagakũmanica kabisa kugo na muthenya maundu macio woikarite namo matimanene mbere ya Ngai auga there is nothing that is impossible all things are possible kugo maundu mothe no mahoteke angikorwo no witikie Ngai ni ukurikia wega amen hallelujah thank you so very much tobe turuge itha ni tondu guku gwa kamembe kau ka muingi ni cihanda wega thaa 11 igokenete ugithikiriria kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte kameme kayo ka mũingĩ. A very good morning kure guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ karibu sana nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kwĩroho mũthenya wa ũmũthĩ thaa 11 na ndagĩka ĩmwe mweri wa 11 tarĩki 22 2021 na turarĩkĩrĩria mwaka na tugacokeria Ngai ngatho atĩ ona tukĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai agũthia rĩkĩrĩirie ona mũtũrĩre-inĩ waku kwĩna maũndũ Ngai agũthia tirihĩte kwĩna maũndũ Ngai agũthia tũmĩte magacĩre Ngai nĩ gũtũma maũndũ mothe mathakare in due time koguo ndũgakorwo na ihenya ona kũigua gĩthethũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ mũthenya wa Monday twambagĩrĩria ũguo na ngia ya igũrũ twaugire no nginya tũgokĩraga tũrĩa tũihũrĩtie nĩ tondũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai nĩ ti kwĩhohoia atĩ na kwĩiguĩra tha na gũikara hau ũkĩnyitaga rũthĩa tũmoko-inĩ ma DJ Mac D thĩinĩ wa mũtukanio wa nyĩmbo wa kameme kau ka mũingĩ 20014 nĩyo namba ya SMS na kũrĩa Facebook no waranĩrie na ithuĩ kũgerera Kameme FM official no like page ya PK Karitei original DJ Mac D. No gũgũkĩa Ngai ndanata mũndũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono na ciĩhuruta Ngai aroiga no ĩndĩ gũka kũrĩa kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono na ciĩhuruta Ngai aroiga no ĩndĩ gũka kũrĩa nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku nĩguo kũmaconorithio hau kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ Jesũ akiugĩra arutwo ake ũhoro amerire ũguo ndathiĩ ũguo noguo ngoka ndathiĩ kũmũthagathagagĩra cikaro ũguo muona ndathiĩ
Ũguo na mwogoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie kũmũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai amu ndamũtiga werũrĩ njũi nĩngũthaitha Ngai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ ũguo muona ndathiĩ ũguo no mwogoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie. Oh my God, DJ Mac D. Now hear this. Ichidwe Ichidwe Newira wa mokomado no igoro muno kaisha igeshode kule kabisa Newira wa mokomado no igoro muno Otire tawe Jehova wegai monene wegai monene igoro otiro ketawe wegai monene babarareto igoro otiro ketawe ewe otekete omwabani naniene gokwa baradia newe odweta oni gari naniene gokweda moni DJ Otekete omwabani naniene gokwa baradia newe odweta oni gari naniene gokweda moni the final say Jehovah's the final say It's a very good morning. Ne Monday thaka muno eno. Ne Monday jaga. Monday ria toka tuihuretie muno goko. Tukiugaga ati Ngai niwe Ngai na gutiri ungi uhana take. Ucio nowe turabararia rucini rwa muthi. Uria guothe unathikiriria kameme kau ka muingia kiri muthenya uyu wa Monday mweri 22 November 2021. Gegesho-ini cia 101.1 FM. Eno ni tafarira ya kwigagura kiroho nie njitagwo PK kama wa Kalite na tugoko na DJ Mac D na ndungata ya Ngai Pastor Joseph Wachira. Yes, kuma kuria mwena wa CFF Kimbo. Yes, na ndenda gukorwo gitabura tu andu eri atatu guo nigetha tuingire thiini wa kiugo gacokie ngatho muno ni tondu wa we. My brother Njoroge James, good morning, how are you? Ni urite muno brother. Pastor Sir James, a very good morning. No amanya riu andu maugaga Monday koragwo edito. Bana Monday ni njega. Monday ni njega. Na hinya wa kanu. Hinya wa kanu ni wa bata. Yes. Muno. Kabisa. Tondu Biblia ugite muoyo na gikuo citura kanu-ini gaku. Very true. Koguo waruma muthenya Monday ni yathira. Kabisa. Ni ukumenina.
Na DJ MacD ndiyo kana kwina andũ erĩ atatũ ũguo maratwandĩkĩra. Ndĩna mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Yes. Kevo yule Mhambo akagwekwo mũno. Njoroge James ndagĩũka. Nĩ arehe. Gũciara rarĩ rĩrĩ. Athuri a kanitha rĩ. Ũyũ nĩ mararĩ kĩama kĩho mathiaga Mombasa. By the way. Yes. Zion family. Makoretwo makĩenjoy Paulo Iganjo na acio angĩ othe nao. Roba Robeva. Mũndũ gwĩtwo Sarafina Kĩnyanjui rĩ. Nake ndakũgeithia mũno. Mũndũ gwĩtwo Njoroge. Kaimenyi. Anjira Kariti ruburu murathaka ri. Mũngĩthĩ nginya thaa 2 na wega mũno. Gatheti rĩ. No tũmatũmĩre nĩtuo na WhatsApp. Ati tũkorĩra mũnene. Ũgũkorwo kĩmixera mũnene. Ndakwĩra. Na heka ndĩtagwo Vito wa Ngoigwa. Nayo nĩ rarathimwo na kanda ĩyo rĩ ĩkorwo ĩrĩrĩ. Ĩkorwo conductor harĩa mwena wa Thika. Ndamenya. Hĩtũka hau hingo ciothe. MacD tũmwendete mũno mwena Kariti. Okay. Mena ngura Thika nake ha Thika kĩndĩ. Hau Kenya building rĩ. Ũcio hau. Amen. Wow. Yes. Lydia koragwo na Ikuru nĩ Lydia wa Comply koragwo kũrĩa Mzee wa Nyama na mũndũ gwĩtwo Nyagawa Dona Xavena ke koragwo kũrĩa mwena wa Kĩrũgwe. Shirwana Ivas kubwa kana Ngenia B. Aya, etagwo ũguo. Etagwo Ngenia B. Na ndũrĩgĩte kũithania prisons. Ndiamenya nĩ kĩriko ici. Madam Caro. Yes, Madam Caro na mũndũ wĩtagwo Sergeant Wachira. Ndũrĩire andũ acio mũno. Ndĩmũrĩire no twambĩte kũmatigira wĩra wa gwetha itoi. Tukiuga tukikomba kũmagia. Ngai nĩ mwega nĩ makĩrutire wĩra mwega. Tondũ itoi. No na maranyitire ori. Anake anini. Na iretu anini. Nĩ mũno reke Ngai ekerere ke Ngai atũririkane na ciana citũ na nĩguo tũrauga na tũgacirathĩra atĩ ciana citũ itikũra ciana citũ itigũtahwo nĩ maũndũ ciana citũ itigũtahwo nĩ ngoma nĩgetha ikarute wĩra ũtagĩrĩire ciana citũ nĩ ndathime ithuĩ na ciana citũ na athuri aitũ na atumia aitũ tũgũtungatĩra Ngai koguo shaitani ndarĩ na rũtha rwa kũhutia famĩlĩ yaku ndarĩ na rũtha rwa kũhũthĩra mũirĩtu waku ũru atĩ nĩgetha athiĩ akarutithio wĩra mũru nĩ ngoma mwanake waku ndekũhũthĩrwo ndĩronaga mami wa mwanake ũcio ũrĩa araria kĩrĩraga tondũ arĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mwanake wake nĩ agakũra atuĩke mwanake ũngĩmũteithia koguo ona we rũcinĩ rwa mũthĩ ndenda gũkũrathĩra mũthikĩrĩria wa Kameme atĩ mwana waku ndekũoywo nĩ shaitani na ndekũhũthĩka ũru nĩ egũkũra na atuĩke kĩrĩa Ngai arenda atuĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ tondũ twĩna ũhoti ũcio na twĩna hinya wa kũhota kũrathĩra ciana citũ kabisa na turenda gukorwo tukiingira thiini wa mandiko ndagika cigana ona kuma kwi ndungata ya Ngai nigetha twaririe kiugo kia Ngai o ndagika cigana ona nigetha tugicokereria ndumiriri yaku ya mahoya nigukorwo ngimirora kuria thiini wa 20014 karibu sana mtumishi wa Mungu hallelujah twali han last week Monday na Ngai agitũrĩria na njĩra ya magegania mũno ona ũmũthĩ na ũmũthĩ Ngai nĩ agũtwarĩria nĩguo na njĩra ya magegania na ndĩrenda twarie maũndũ marĩa magiragia rĩrĩ mũndũ arĩkie wega maũndũ macio nĩmo tũkwaria nĩguo ndũcoke nĩ hĩndĩ wege nĩ tũgakĩaria maũndũ marĩa mokaga mũndũ rĩrĩa arĩkia wega mwathani arokĩgocwo amen na nĩ tũkũrora mũndũ ũmwe wĩtagwo Jona na Jona nĩ arĩ mũnabii wa Ngai na mũndũ waiguaga Ngai na nĩ kũrĩ maũndũ ekire agĩtũma arĩkie ũru gũkĩra ũrĩa anjĩrĩirie ona mũnabii ona agĩthikagĩrĩria Ngai ona akĩiguaga Ngai ona akĩrathagĩra andũ koguo kũrĩ andũ makoragwo ho mateithagia andũ na maka encourage andũ mũno no finally marĩkagia ũru kũrĩ aciari meho marĩithage ciana wega no finally makarĩkia ũru nginya ciana ikarehaga thĩna nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magerera mũtũrĩre-inĩ magatũma mũndũ ũcio acenjie agatuĩka mũndũ ũngĩ hallelujah koguo nĩ kũrĩ handũ andũ maregaga gũtuĩka stretch kũrĩ handũ andũ makinyaga ta rĩu hau tũkinyĩte mwaka ũgatuĩka nĩ watuĩka so much stretch na wagucio makĩria kĩrĩa gwĩkaga either ũtuĩke kana ũremwo gũthiĩ na mbere tondũ kũrĩ maũndũ merĩ mathiaga either mũndũ anoge wanoga na nĩho twarĩirie ũndũ ũcio wanoga ndwĩkaga ũndũ ũngĩ aca ta rĩu no we ũngĩnoga kĩrĩa wĩkaga no ũcũngire koguo nĩ kũrĩ andũ manogaga na nĩ kũrĩ andũ manogete nĩ mũtũrĩre na wanoga nĩ mũtũrĩre rĩ kĩrĩa ũremagwo nĩ kwaga kũrĩkia andũ arĩa mateng'eraga ihenya rĩ kĩndũ kĩmwe makorwo nakĩ nĩ kũgĩa na stamina ya kũrĩkia nĩ makoragwo metigĩirie kahinya finishing power nĩ mũndũ nĩ akoragwo etigĩirie kahinya nĩ ndateng'eraga mũno na ndathiaga walking race na walking race ndiarĩ itherũ niĩ nĩ ndathiaga walking race na rĩmwe nĩ ndathire walking race Nyanyuki na ndathiaga magũrũ matheri na nĩ ndathecirwo nĩ Song'e Nyanyuki nĩ kũrĩ Song'e na nĩ wathecire no ndawĩrire ona watheca no ngũrĩkia na ndathire na ndagĩka 43 that was my best time maita 24 kĩwanja mũgathiĩ andũ makaboeka
Nä wathi walking rä kwanjä kwoki niä nä ngä kinya handå nyone gå thiä kahora nä å rimå kaba gå teng'era må ngore na nä kå rä å rä a thiagwo nä thiagwo thio nä kå rä ndå ngä inamä rä ra nä twaheagwo instruction cia gå thi walking race koguo no mwaka å ngä athire maita macio 24 nditherå rä arä ho aca you must do a good proper training na no mwaka å gä na finishing power tondå competition is still high uguo niguo andå mariganĩirwo koguo waga kahinya ga kũrĩkia competition nĩ gũkorwo ĩ nene na rĩrĩa competition ĩgakorwo ĩ nene rĩ what will happen to you na nĩ mũndũ rĩrĩa tũrore maũndũ macio nĩkĩ gĩkĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na nĩho rĩrĩa tũthome thĩinĩ wa Jona ta thoma Jona 1 Jona 4 mũraini wa 1 ibuku rĩa Jona 4 kamwari kemwe karauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Jona ndaigana gũkenio nĩ ũhoro ũcio Jona ndaigana gũkenio nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio tũkuona hau kĩanda no kũrakara arakarire koiguo ũndũ wa mbere nĩ kũrĩ maũndũ marakaragia mũndũ na maũndũ macio nĩmo matũmaga mũndũ agathiĩ na mbere rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wiki ĩno rĩ na kĩroko gĩkĩ kĩa Monday rĩ kũrĩ mũndũ ũrakarĩte arakarĩtio nĩ bosi yake akarakario nĩ mũtumia akarakario nĩ ciana kwanza rĩu ciĩ mimitam marakarĩte rĩ school fees tondũ yeye ndangĩcoka cukuru atarĩ balance rĩu thaa ici arakarĩte nginya ndararĩria andũ kũu nĩ kũrakara na kũnegena atĩ nĩ mararĩa ta kĩrĩa ta mahuru ũkĩrumanaga kũu ũrĩa ũkwenda nĩ kũrakara rĩu niĩ ndĩrenda gũkũra atĩ Jona nĩ kũrĩ maũndũ magire kũmũkenia akĩrakara koguo nĩ kũrĩ maũndũ matakenetie andũ ona bũrũri witũ mapolitician nĩ atũ nao kũrĩ mũndũ kũrĩ niĩ ndirenda ũhoro ũcio akahinga TV nĩ kũrakara tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matatũkenetie na maũndũ ma gũkenia andũ rĩ nĩkĩ mekaga nĩkĩ wonaga andũ makiumĩra bara ũrayot tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matamakenetie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũratũma ũrayoti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtagũkenetie tathoma hau kĩenda nĩgetha ũigue ũrĩa Jona arauga kamũhari kaigĩrĩ kauga atĩrĩrĩ koguo akĩhoya Mwathani akiuga ũũ Mwathani githĩ ũhoro ũyũ to ũrĩa ndoigire o rĩrĩa ndarĩ bũrũri witũ atĩ nĩ ũgeka koguo nĩ kũrĩ maũndũ rĩu mararia na Ngai tiga ithuĩ rĩu tũraranĩria mararia na Ngai direct akera Ngai maũndũ maya rĩ ĩtimo ndarĩtie ciana cia Isiraeli rĩ cia Nineve rĩ nĩ ciĩkĩte mawaganu agacira kĩrathĩra nao makahera rĩu Jona atereire mathire na Ngai ndaramanina aca rĩu kũrĩ andũ mũndũ wetereire ona akorwo nĩ nakwĩrire wega rĩ arenda kuona ũgĩthira no ndũthira na Ngai wahoya Ngai nĩ aiguaga rĩu Jona ararakario nĩ kĩndũ kĩmwe atĩ nĩ ndaugĩte maũndũ maya koguo nĩ kũrĩ maũndũ maugĩtwo Jona augĩte na akera Ngai nĩ njũĩ tathoma hau kĩanda ũigue na akera Mwathani atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndageririe kũũrĩra Sipania nikio ageretie kũrĩra Tarishishi nĩ ndoĩ atĩrĩrĩ we Ngai ũrĩtwo nĩ wendani na tha na ũrĩ mũkirĩrĩria na wĩ mũtugi na nĩ wĩricũkagwo ũgatiga kũherithania ũguo nĩguo rĩu kĩrĩa kĩrarakaria Jona nĩ maũndũ macio araigua ta conorithio araigua Ngai tamwĩka ũru na akauga atĩ nĩ ndakwĩrĩte maũndũ maya no ndaugĩte na imwe nĩ maũndũ ugĩte koguo ti maũndũ ataugĩte maramũrakaria na ararakario nĩkĩ na nĩkĩo acenjagia njĩra nĩ andũ aigana maracenjia njĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magũcokorete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo haleluya koguo nĩ kũrĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrakarĩte nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai amwĩrire na ndũrĩ wahinga mũthenya wa ũmũthĩ ta rĩu Jona ararakara nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe amwĩra athiĩ ararĩre na Nineve atĩ nĩ ekũnina Nineve na nĩ ekũnina Nineve rĩu nĩ acenjia mathikĩrĩria maũndũ Jona inshoti arera Ngai na Ngai umenye no ndaugĩte we Ngai we no ndaugĩte ndeto ciaku niĩ tũ nĩ njũĩ tha nyingĩ ma we Ngai we no ndamenyete no ngaconoka imagine rĩu we ararakara tondũ andũ matinaninwo kĩu nĩkĩo kĩramũrakaria ndani matinathira tondũ akwendaga mathire nĩgetha ũrathi wake rĩ gũtuĩke nĩ wahinga rĩ andũ a Nineve nĩ gũkua mangĩakuire nĩgetha akeneuge nĩ muona ũrĩa Ngai ekaga tathoma mũraini wa ũcio ũngĩ ũigue kamwari ga ithatũ irauga atĩrĩrĩ rĩu Mwathani ndagũthaitha ũreke ngue rĩu Mwathani ndagũthaitha imagine handũ aci kũrĩ Ngai ũcio wĩ tha nyingĩ nĩgetha amũteithie rĩ haleluya na tondũ nĩ arariganĩrwo Ngai ũyũ nĩ womba andũ aya
nawe amumba amuhe kiheo na amuhe ohoro taru ni he ohoro ndoka ndahoera andu mahone ri ngaigua uru no njirirwo njuke ndi mahoere mahone riu ndacemania na mundu rahonire ri ngai ndirakuraga nie ndiendaga ndeto ici tondu Jona ari na thina umwe ni ari na thina muturire-ini wake na ngai ni agite go solve thina ucio no Biblia ugate Paulo akiuga ithuĩ tũtongagia ingĩ no tũikara tũrĩ athĩni ahunjia ingĩ nĩ athĩni na maũndũ maingĩ na nĩkĩo onaga tũkĩhenania no niĩ ndirĩ mũhenanie nĩkĩo ahunjia mahenanagia magaijia gwĩka maũndũ bani mũtũrĩre-inĩ nĩgetha mone indo kana magĩe na mbia tondũ nĩ athĩni na mũndũ angĩthĩna rĩ nĩkĩekaga either iye ahenanie nĩgetha agĩe na kanyamũ nĩ waga irio ũgacaria kĩũndũ ũgathiĩ kwa neighbor ũgauga nĩ maĩ ũkũhoyaga no ti maĩ ũkũhoyaga nĩ oneka me kanyamũ mangĩrĩa hau nĩho rĩu tũkoragwo tũkinyĩte tondũ tũtongagia andũ aingĩ no tũrĩ athĩni rĩu Jona arĩ mũthĩni wa maũndũ fulani mũtũrĩre-inĩ wake rĩu nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ mũraini ũcio mwathani ndahoya gũgĩkua handũ ũkĩrĩkia wega rĩ rĩu arahoya gũkua nĩ andũ aigana ũmũthĩ marakua nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkua gĩkuũ gĩtuĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na gĩkuũ nĩ kĩa mĩthemba mĩingĩ kũrĩ andũ maroraga bamĩrĩ ciao itingĩrĩkia wega auga no bamĩrĩ niĩ ndimenyaga bamĩrĩ ĩno nĩ ya ngoma nĩ wamĩũraga na mũtingĩrĩkia wega ukera mutumia waku ni ndio wanyumanira na ngoma ĩno rĩu wamwĩta ũguo rĩu no mũhaka ũrĩkie ũru kabiacara kau gakaruma gakona gatikoragwo na kĩndũ no gũkĩra njũkĩra nganoga nĩ wakanina tondũ kanua gaku nĩko gakoragwo na hinya na Jona nĩ kwĩyũraga eyũragire we mwene Ngai ndarĩ rĩrĩ ndũgũthoma Ngai ndarĩ rĩrĩ kũmũraga no Jona nĩ eyũraga we mwene arĩkia ũru arathĩire andũ akarĩkia wĩra mũnene akahunjĩria andũ makahonoka haleluya ciama ikoneka no nĩ arĩkia ũru na kuga akue brother nĩ andũ igana mũthĩ mareyũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maracemania namo kana nĩ tondũ wa discouragement na marakara ta ma Jona nĩ andũ igana marakarĩte ũmũthĩ makeyũraga makoraga biacara ciao makarakarĩra nginya Ngai thaici kuri mundu thaici ono kimwira hawe ndangĩhoya ona thaici arathikĩria kaigua gĩkua to ndangĩenda ndeto icio na niho Jona akinyĩte akuga Ngai no ndamenyaga ũrĩa mundu ũcio aragia kahora aragia arakarĩte agĩikagia moko rĩu nĩ kũrĩ mũndũ thaici nginya gĩtanda-inĩ tũrathikĩrĩria thaici mahũkanĩire na mũtumia wake matingĩaranĩria aca ona thaici twarĩkia ngũmwende mũranie nĩkĩ tũrorania tondũ kiugo gĩkĩ ona ndĩroria Jona nĩkĩ Jona mũrorania na Ngai ona nĩguo Ngai aroria Jona atĩrĩrĩ tathikĩrĩria hau rĩu nĩkĩ kĩrakũrakaria andũ na nĩ akũria atĩrĩrĩ karĩte rĩu nĩkĩ kĩrakũrakaria tiwe wĩhaire athoma ũngĩenda nĩ andũ nĩ akwa nĩndamombire no menye ona Kaini no gwĩkire akarakario nĩ igongona rĩa mũrũ wa nyina rĩu Jona ararakara atĩ tondũ Ngai nĩ ahonokie Nineve tondũ rĩu we endaga Nineve ninwo nĩgetha ũrathi wake ũkorwo nĩ wama rĩu andũ mahota gwĩciria ona nderĩtwo nĩ Ngai hihi no ũkorwo andũ nĩkĩo matananinwo rĩu Ngai aramũria atĩrĩrĩ rĩu Jona he bata ũrĩkũ ũrakare Jona he bata ũrĩkũ imagine Ngai arakũria no horeru Jona harĩ bata ũrĩkũ ũrakare tathoma hau kĩanda ũigue Jona akiuma nja ya itũũra rĩa Nineve agĩthiĩ gĩikara thĩ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩu akiuma harĩa aikarĩte rĩu nĩ kũrakara agĩgĩthondekera gathũnũ ga kwĩgitia riũa agĩikara ho etereire one ũrĩa itũũra rĩu rĩgwĩkwo imagine nĩ wana maũndũ ta maya aikare thĩ one movie one andũ magĩkua one andũ magĩthira ethondekera gathũnũ imagine hunjĩria andũ na ndĩmahunjĩrie ũguo tũramahunjĩria ũcoke weterere wone andũ magĩthira wena ũrata wĩna ngoro njega Jona arĩ na thĩna Jona nĩguo rĩu ndĩrauga mũndũ wĩna ruo rwa ngoro ena thĩna neno yonanagia bitterness of high level thĩinĩ wa mũndũ na nĩguo andũ aingĩ mahana mena family no mena bitterness na nĩkĩo mararia ũhoro wa kũrakara kwao noguo nĩguo andũ matarĩ maramenya atĩ thaa ici tondũ wa corona ũrĩa kũrarĩ na ũrĩa maũndũ marathĩre nĩ magĩire na bitterness of high level mĩtũrĩre-inĩ yao na nĩkĩo maikarĩte handũ metereire kuona ũgĩthira makĩhoya angĩ nĩ mahoya ũru angĩ magathi kũrĩ arogi angĩ magathi kũrĩ aragũri angĩ mageka vituko angĩ makoragana all this kind of thing nĩgetha mone nĩ wathira nĩ bitterness tathoma hau kĩanda ũigue
Kamuriga ya ithano ikauga atiriri ithathatu nake mwathani Ngai agituma rungurumere Ngai we mwene Ngai ni mwega tha I thank God for ndi wega kwi Ngai thikiririo rau agituma rungurumere na rutambirire gathuno kau niguo Jona egitie riua nigetha Jona ona arakarite ona na maruo macio mothe ri Ngai no muigua tha no amwendete riu muthikiriria Ngai no akwendete narakuonia no nie no ndiragwiciria ona ikorwo ina maundu macio wiigiriire nie ni ndirenda urikie wega ndirenda urikie na marakara ndirenda urikie mundu utari murathime aeke murathima na tuindo na tumaundu twega hallelujah amen na hau niho turi no muhaka turikie wega na andu kiria ngingimera ni ruo rwehere ngoro ma na ruo rwathira ngoro maruo macio mathire ngoro no tukurikia wega Ngai no akwendete Ngai ena bata nawe nduri urathira na nduguthira tondu kwina kirigiriro muthenya wa umuthi very true hallelujah na ndirona Jona riu aikarite handu uguo agititwo ni karungu imagine rungu riu ni tukuga ni kamuti kahana kena giburi uguo gakimuhumbira na kamera from nowhere ati wa kameria na ndakahandire thikiriria uigwa ria kwiru hau kianda riu kamwari ka mugwanja gakauga atiriri gaithathatu katanathira ri Biblia rauga ati Jona agikenio muno ni rungu ruu agikenio muno I thank God mundu akenagirira kirathimo kiria Ngai amurathima nona andu ni makenaga muno riria marathimo ni Ngai very true kuguo riria wacenjia ngoro yaku na weheria marakara Ngai ni akurathimaga Ngai ni atumaga maundu maku marike wega kuguo ni tukurikia wega angikorwo ni tugwitikira kweheria maundu macio wa mbere kugakurakara wa keri kuriganirwo ni maundu matene tukwaria hanini tukirika tondu andu aingi ni mohetwo ni maundu riu araririkana uria aritie kuria na ni araririkana uria Ngai ahana ki utangiririkana Ngai na muthemba ungi mweru ona ikorwo ni akuhingire handu no kona na gutwara wega so in short Jona arara Ngai ni wahinga muno no wahinga Ngai ni wahinga muno ndungijira no ani na ndu ucoke ukiunyondorithia habere imagine na ni gwathirukite itura that is very wrong imagine Euli mundu gwitwo Jona fiu na twakicemania ni ngamuria Jona wendaga andu manino witeithie na ni wikuria andu makoragwo muturire-ini uyu urakora nginya ati tondu ni ahiteirio ni mundu imagine ati riu aturire mbere ya Ngai akiuga nawe ni ukamenya ndungataga Ngai uria uturaga imagine uguo niguo twaragia aturaga huraga thimu ndi mundu wangania aturaga huraga thimu kuria atiriri ati nyina Thiong'o ri ahana ati tondu endaga kuigua ati no ni arwarire tonga ni akomire ni anyitirwo anga ni stroke eciria atiriri Ngai wake ni akatea ni amutetera agieterera nyina wa Thiong'o ati ni arwarire na agiteguka kuguruka na akione thina wothe ri agacemania na nyina Thiong'o na haria kana V8 akamaka ni riu akanyirwo ni stress na marakara makaiyura na matukoya tondu Jona nyinirwo ni matukoya nikararia uru very true hallelujah na nama andu ani neve makaira Ngai akimaiguira Jona atumitwo ni undu wa undu umwe athie akinyie ndumiriri nigetha andu mahonoke andu mateithike ona Ngai rucini rumuthi kiria Ngai arareria ngoro citu ona mundu uratuthikiriria thaa ici hi mundu urite njira mundu wogomete agathie na njira ingi ya riuriro Ngai atana kunina ri ni amba gukurehera mugambo uguteithia Ngai ni aragia gutiri hindi Ngai ataragia brother ona kuri mundu uria mwaganu fiu niguo Ngai aritha na niho Jona aramu na ni njui Ngai we niwe wi Ngai wendanite wi Ngai witha na ni njui arauga wega muno ni ngui Ngai okay tathoma hau nigetha uigue my brother ini shoti no uigue Jona arera Ngai atiriri ona kiria giatumite Jona arege guthie tathoma hau igiro uigue kiria giatumite Jona arege guthie kuria Nineve ni arera Ngai atiriri ona kiria giatumaga ni undu mengarega ati akimura atiriri ati akira mwathani atiriri mwathani githi uhoro utore ndaugite oriria ndari bururi ndaugite uhoro uyu koguo ni aui ni arite Ngai na nikio ndageririe kurira Sipania ni ndoi koguo ni kiarora from the word go Jona ari na gathina ni kioraragira Nineve agathi Tarishishi uguo ni shoti Jona endaga atiriri we Ngai oko ni makurakaritie ri we manine tiga kundu mate makahere riu ucio ni mundu urenda kurikia uru tondu marenda mahitanie na Ngai niguo hallelujah tathoma hau nigetha turoge hau hangi uigue
cokero hau nigetha uigue kire giatumaga auge kire kiratuma Jona negene aruga atiriri nindamenyete na ngikwira Ngai na ni njui atiriri wewe yuritwo ni wendani wihuritwo ni Ngai ni mwendani brother na hau ne wandu mariganĩire ati Ngai no akwendete ona kuhana ati na nikio arutire murio wake wa mumu nigetha wothe ukamwitikia ndakanore no akagia na muoyo kuguo ni mundu wothe ukwenda Ngai tu tondu Ngai ni akwendete wakeri akauga ati na ni uritha katu arauga aramuhe kalisti akamwira wewe Ngai wewe ndani ni Ngai njui wewe witha uri mukiririria Ngai koguo Ngai ni akiranagiriria koguo Ngai ni agukiririria all this far na ndari arakunina koguo no ni arenda urikie wega hallelujah koguo korwo no umenye Ngai ni akutukiririirie miaka iyo yothe wi muoyo na mawaganu maria mothe waneka na kwa kwihokeka kuria wanaga kwihokeka Ngai ni agukiririirie niguo ona waga angi matirutagira nginya icunje cia 10 no karoka wira no karia no kahuria wega nduri warwara na uga ai nie ndi ona ndirutaga ona ndikora na shughuli na masadaka macio no Ngai ni akuigite muoyo na gagukiririria all this far undu ucio ngi na nĩ ma Jona nĩ oĩ Ngai na Ngai nĩ mũtugi Ngai wĩ mũtugi koiguo Ngai nĩ atuganaga kuguo nĩ agũtũtuga nĩgetha tũrĩkie wega nĩguo na Jona arona Ngai akĩmũoffend no nĩ oĩ nĩ mũtugi na no aramũtuga na nĩkĩo Ngai aramũtuga akamũmbĩra karũngũ gagakũra aramutuga tu arauga ni njui mutugo wa Ngai Ngai ni ngui ona kunjira ati ngere andu acio mahere ati akonura marekere kono manine nona aramwira kwanja riu kire kirangeni ya kwanja na ni njui we Ngai ni wiricukagwo ugatiga kuherithania Ngai ni aricukagwo arenda maherithio aki Jona wewe wana ni arogituiguira tha brother tukorwo tugicokereria nigetha tukorwo tugiuka kunina ndereti yo nigetha tuhoe nä thaa 11:30 gå kå nä gwa kamemeke å kamwä rä njå må ndå gwä two DJ Macdino arakä harä ria kå u twarä kia kå igua rwä mbo rå rå nä getha akorwo akä rå tå nyitithania rwä mbo rå rå na rå ngä gwa kamemeke å kamwä ngä rwo nä tabarä ra ya kwä gagå ra kä roho njä tagwo PK Kamau Karite Oh my God, DJ Mac D. Now, hear this. Your team to Kameme Kayoka Mwingi. Wengai wangai shiode Udama kimonene Wengai monene Waitada godadaya Wengai otahotago Monene wa
ciothe ndagũthathaiya wengai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene wengai wa mũtũcaita ndagũthathaiya wengai ũtahotagwo mũthamaki mũnene wengai wa ngai ciothe ndagũthathaiya nĩndagũcokeria ngai Oh my God, DJ Mac D. Now, hear this. DJ Mac D. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Kayorea wakorea kwaraga nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wakũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ agatanye nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtiga kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau kariene gatereire mũraika ũkĩũtuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova ĩguo yake vale yakuna wetware onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkinyĩire Jehova roigare ugĩtiga kũmaka kabisa ũcio nĩ mũtukanio wa DJ Mac D gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 38 ĩno nĩ tabarĩra yaku endete mũno ya kwĩgagũra kĩroho niĩ njĩtagwo PK Karitei na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno
Ngai witũ akoretwo mwega kuma Januari nginya rĩu tũrorete kũinĩkĩrĩria mwaka wa 2021. Gĩgithĩ ti Ngai ũkoretwo atunyitĩte na guoko, gĩgithĩ ti Mwathani ũtũrũĩrĩire mbara, gĩgithĩ ti Ngai ũkoretwo mwena witũ. Mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ Kamwe, gĩgithĩ to tuge atĩrĩrĩ, tiga nĩ Jehova ũkoretwo mwena witũ kuma Januari nginya rĩu tũrekereirie tũrathiĩ kũrekereria mwaka-rĩ. Tugire muthenya wa Monday ithuĩ tũrambĩrĩria na mwaki, tũrambĩrĩria na hinya mũnene mũno, na Mwangi Kafurora agĩtĩkania nani ũhoro ũcio, na mũndũ ũgwĩtwo wa Power Banana, thank you so very much nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Hena mwanake nyendete mũno kuma Kayole wĩtagwo Kamau harĩa Junction, arugagĩra andũ cai na mandathi na akanjĩra conductor ciothe na driver ciothe ci harĩa Junction me mũtambo-inĩ. Mwathani amarathime mũno. Mwana wa Kipchoire. Yes. Boda boda matigĩũkĩrie tene mũno. Kipchoire nduka-inĩ. Atwarithia nduthi. Mapilot ma nduthi-rĩ. Mapilot ma nduthi. Na mahe magari. Na maheo ngari. Maheo ngari. Ona he wĩ nayo. Heo mũkoragwo nayo hau. Na akoya nduthi. Kana. Rĩu nĩ rĩrĩ. Ngari nĩ ya gũthũkũma. Kũnjĩra mwanake ũteyendete mũno tondũ agũrire ngari yake na mũtumia athũkũme nayo. Nake athũkũmaga na nduthi. Mwathani aroke goco. Na kĩhĩ kĩao-rĩ nĩ marenda gũkĩgũrĩra meri. Nĩ mũciĩ wa indo ciothe. Kũu nĩkuo gũkĩtũbatara tũgĩthiĩ kũragũrĩrwo meri. Gaja. Mwiritu itogo Riswa Foundation. Thank you so very much. We bless the Lord. Na ndĩrona ndagĩka nĩ ithirire mũno na ndungata ya Ngai. No tũremwo nĩ ku-exhaust ciothe. No ndĩrenda ũrĩkie hau hanini. Yes. Tũrĩkĩrĩrie. Tuone ũrĩa Jona gĩtũmi kĩa kwaga kũrĩkia wega. Nigetha tukarora handu maundu mangi nima tondu Ngai witũ nĩ mwega. Tathoma mũraini ũcio ũngĩ tũroga gũthomaga ibuku rĩa Jona 4 kamuhari kemwe nĩko tũgũthomaga rĩrĩa Jona aiguire arakarĩte mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa Jona gũthiĩ kũrathĩra andũ a kũrĩa Nineve ũrĩa Ngai ekũmanina ũrĩa Ngai ekũmahurunja arabu Ngai agacoka agoka akamaiguĩra tha. Jona akarakara mũno. Hallelujah. Akĩra Ngai atĩrĩrĩ no ndaugĩte we Ngai no ndakwĩrĩte kamuhari kaigire kauga atĩrĩ na nĩkĩo ndaregete ngorĩra kũrĩa Sipania tondũ nĩ ndũĩ Ngai we nĩ wĩiyũrĩtwo nĩ wendani. I love this. Ngai witũ nĩ mwendani na ndakuaga ngoro. Nĩguo na ndĩrenda ũthome mũraini wa rĩrĩ wa kenda ndikana wa 8 mũraini wa 8 thoma wa 8 rĩrĩa riũa rĩahiũhire no igua Jona nĩ agũkenete. Yes. No nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta rĩrĩa riũa rĩekire atĩa rĩahiũhire thoma hau igue rĩrĩa riũa rĩahiũhire Ngai agĩtũma rũhuho rũhiũ rumĩte na irathĩro. Ngai agĩtũma rũhuho koguo makũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ makaga nĩguo na mathĩna gũtirĩ hĩndĩ mageka atĩ koguo toma season ĩno ya corona rĩ kũrĩ ngĩ season kĩngĩ gĩgũka no ti kuga nĩ gĩgũtũnini. Aca kũrĩ ona Ngai ũtwendete mũririkane Ngai no atwendete. Nĩguo Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ ona Jona nĩ atwĩra nĩ amũĩ nĩ atwĩra nĩ amũĩ wega mũno. Yes tathi hau angũigue arabu rĩ ekauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai agĩtũma rũhuho rũhiũ rumĩte na irathĩro naguo ũrugarĩ wa riũa ũgĩcina Jona mũtwe o kinya akĩigua atangĩringĩka. Guarda tale andũ hau nĩ ũkwenda rĩrĩ nĩ mũndũ ndagũthoma kĩrĩa kĩho yacinire Jona mũtwe akĩgũrũka na nĩ matondũ kũringĩka no gũkũgũrũka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rũngũ ruokĩte rũkamũhumbĩra rũkamũhe kĩruru no nĩ gwakinya hĩndĩ ruo nĩ ruoka na riũa nĩ rĩoka koguo these are the season in life no ti kuga tũtingĩrĩkia we aca kũrĩ ona chances na kũrĩ na opportunity na kũrĩ na grace ya kũrĩkia wega na gũtia mũtũrĩre ndoga up and down. Koguo o torĩa gũkorwo na mweri mwaka wa January tũrĩa kũingĩra January koguo akorwo na riũa gũtigakorwo na kĩ mweri wena rĩ no mwaka gũkorwo na season ĩngĩ ya kũhanda
na Dithemba gikinya okare andu kuri andu maragetha o handu hari andu o mundu ni ari Januari yake na ni kuri hindi ya kugetha hallelujah na ni hora uga atiriri hau kienda thina mbere uigue Kituke turikiririe uguo nigetha tukorwo turathi na ihenya ndirira tuthi na ihenya nigetha turikie tuhoe igiri nake kamuriga kenda no riu ri atana ringika ri ati naruo naguo rugari wa riwa ugicina Jona mutwe nginya akiigua tangiringika koguo akiririria gukua akiririria we mwene akiuga atiriri ni kaba ngue ni kaba ndure muoyo ni kaba njikete ati ni kaba ngue tathikiriria ndathoma hau kienda na ihenya nigetha ndigakombaini turikie na no mwathani akimwira atiriri akimuria he bata uriku urakare tondu wa rungu ruu urarakara ni tondu wa rungu Ngai akurathima ningi ni warakara tondu rwehera ndoma uigwa rero Jona gicokia atiriri ndina kihoto gia kurakara ndina kihoto gia kurakara kwaja rera Ngai kurakara nginya ngue niguo handikitwo makindi ndugacie na gwitungira ati urauga atia igura Jona ndaiga hau akarakara wa ndatiga wakua no igure Jona arariria Ngai uyu uguo ni gutwaragia Jona we tukarikia ina mwere mundu tatho baki maundu make uru mwathani rero imagine ru we handu uikarite uguo na nduguthikagiria ku kungi uigwe kurakara nginya ngwe no igwe na kuja ndokerurute riu kiria Jona areka ri Jona arakarire muno tondu Ngai ni aiguiriire andu aria tha ena bitterness nginya riu ona arona andu aria to matina kuari kababe akue tondu ni araigua atiriri riu ndigeraga ku ndionanagerio ngere uria Jona uria waturire na tugukua tutiakuire riu ri ni arakaririo ni Ngai muno tondu tariu haha waigua ati acinirwo ni riua mutwe nginya akigua atangiringika ri angiguru kau okuguruka ona ntuge ta kuguruka ri nui kwina andu macinitwo ni riua kuma Januari maundu makarituha magacinwo ni riua makinya mundu akagua nie ni nguguruka nie agakinya andu riu akauga ta Jona arauga atiriri nie ni kaba ngui gukira ndure muoyo mwathani akamuria atiriri he bata uriku urakare tondu wa rungu ruru Jona kayukirwo kamura ndina kihoto gia kurakara auga nginya akaruga kwanja kauga atiriri ngurakara nginya ngue mwari wa ithe tondu karakare nginya ngue ta Jona andu igana marakari mana nginya magakua makeyuraga aingi muno magatiga mawira very true magatiga family magatiga ciana ukora mutumia aratigire mwana ni marakara kurakarira nginya Ngai kiu nikio kigiragia kindu kiria kituma andu matikarikie wega ni kurakara mwathani arotuiguira Ngai arotuteithia no tondu Jona o uyu urauga ni akurakara nginya akueri haria mbere ni egutwirite atiriri ni oi wega Ngai witu ni watha au ni honire ndonyite na ni oi Ngai witu ri kuguo ti andu matoi Ngai na tutiraria mundu taramenya Ngai uria mwikire ni oi na ni amwikire kabisa hallelujah Ngai witu ni mwake mwathani aroke gwacio tondu mathaa maitu ni maragithira itigarite ndagika 14 cihande thi na 12 tume guku na pastor Wachira kuma kuria CFF mwena wa Kimbo na nigwenda tuhoe na muthikiriria wa Kameme tondu kwina muthikiriria ukinyite handu akarakara no ngiona mundu riu akinyite handu nginya agacokaniria na Ngai mundu ucio ni murakaru agikorwo Jona nginya aratisha Ngai akamura ni ngurakara ngue no ona akua ri arathiku no Ngai yo arathi gukora imagine gwaza rauga wega muno dina right ya kurakara gitumi gia kurakara ona imagine mundu akuga dina gitumi very true ona muthikiriria no ukorwo wina gitumi ni urona ni wagirwo ni kurakara wi muhitirie ni urona maundu matithiete uri urenda kwi mundu gutunyite mwaka ucio kwina wira wa futirwo githirwo ni mundu koguo uraigua wina kihoto kiiganu gia kurakara riu ukenda Ngai oragia Jona atiri andu acio othe no ndikimanine ng'ombe icio ciothe na very true Ngai ni watha nyingi ngwenda tuhoe na muthikiriria ndai mwathani aroke gocwo ndagika icio citigarite nigetha tuhoe na ni ndiretekia Ngai witu nego turathima ntureke tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nindagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi thengi ni tondu wa Kameme FM thengi ni tondu our brother Karitei ni tondu wa opportunity no mwathani utuhete nigetha twereria mundu ukinyite muico mundu raigwa ndangihota kurikia wega ni twahoya muthenya wa umuthi ati ngoro yake ni ukumiteithia na hinya waku mwathani ri ni uguikuruka iguru ria muturire wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ni wega ni tondu kiambiriria giake ni woi ona kirikiro giake ni ui na nginya mwaka wa 2021 ni twahoya Ngai muthikiriria witu ni akurikia wega thiini wa ritwa ria Jesu acio mena mathina acio mena maruo acio matangikite ni twahoya mwathani umaiguire tha no mahinya na tondu kiugo giaku kiuga ni uri tha mwathani na ni utwendete na ni ukiragiriria mwathani na ndui woru wa gwika uru na ihenya
ndagucokeria ngatho to ndu kumweka uru ni ukumurathima ni ukumwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ciarĩ mahinda maya ciana ciĩ Mwathani, nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ nĩ ũkũmahe school fees thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ mũndũ ũkũrakania nĩ ciana icio Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa makinyĩte mũico mahe njĩra tondũ nĩ ũheanaga njĩra ya rĩũrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaunanga magongona mothe, nĩ twaunanga meciria mothe ma Saitani, discouragement ciothe, stress ciothe, nĩ twaciunanga na twacieheria mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani rĩ, nĩ twahoya kĩrathimo Ngai, na nĩ twahoya thayũ, na twatangathĩra wiki ĩno ĩtuĩke wiki ya kĩrathimo. Twatangathĩra Mwathani Jehova Ngai ate kuma mũthĩ Mwathani Jehova kwĩna maũndũ manene ũgwĩka Ngai kũrĩ media no yothe Mwathani. We declare blessing to every person, to every man in the name of Jesus. Nĩ twahoya mũthĩ Mwathani atĩ gũtuĩkĩte kwĩna thayũ na kwĩna gĩkeno gĩkuonekana na riri mwerũ nĩ ũgũikũrũka Jehova, na arĩa makinyĩte mũico rĩ ũmahe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arokĩgocwo mũno na Ngai akĩmũrathime na Ngai agwĩke wega. Netagwo Pastor Wachira kuma kũrĩa CFF mwena wa Kibo. Nĩ twakena tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arokĩgocwo na gũtũririkania atĩ nĩ tũkũrĩkia wega. Nĩ tũkũrĩkia wega na tũtige marakara. Onakorwo maũndũ marĩa tũrendaga mahinge mwaka matinahinga. Onakorwo kwĩna mũndũ ũragũtunyire mbeca, onakorwo kwĩna mũndũ ũrakũrakaririe mwaka-inĩ ũyũ, nĩgetha tũrĩkie wega, nĩgetha tũrĩkie tiga kũrakara, tũtige marakara, tweherie marakara, nĩ tũkũrĩkia wega. Tondũ marakara maracũngĩrĩria nginya mũndũ ũgwĩtwo John auge kũrakara nginya akue. Imagine nĩ andũ igana ũmũthĩ moragĩte maũndũ, mũndũ arahũrithia nginya TV na thimũ ya 100 ukora mũndũ nĩ ahũrithie kũrakara kana akahũrithia ngatho. Mwathani no tũiguĩra tha heana namba ya thimũ nĩ Kibo na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ njikaraga itũra rĩa Kibo na nĩkuo hunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship. Kũrĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa nene itũ ũrĩa mũnene witũ Archbishop nĩ tũratĩa nĩ tondũ wake Ngai arokĩmũrathima nĩ tondũ wa gũtũhe Archbishop Harrison Ng'ang'a. Ngai arokĩmũrathima witũ nĩ Kibo itũra rĩa Kibo na nĩ mũhonoku nĩ wega kuga ũguo. Namba yako ya thimũ nĩ 0727 594 291 0727 594 291. Wĩ mũkaribisha ibada citũ na mũthenya wa Thursday nĩrĩo nyonaga andũ kuma thaa 2 nginya thaa 8 rĩ nĩ ũkũngora kũu na nĩ tũgwetereire mũno. Na mũthenya wa Saturday my brother nĩ ngahoera families mũthenya wa kũhoera families na nĩkĩo ngamahoera kanitha-inĩ. Ũguo nĩ ndagũkaribisha kana family yaku tũmĩhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na njuge reke ngeithie mũtumia wakwa na nĩ wega nĩgetha na ciana ciakwa na Minister Ben nĩtwamũgeithia mũno nĩ twĩna mũthuri wake haha nĩwe tũkire nake nĩ ũrĩa tũtungataga nake. Ndamenya Minister Ben ũrĩa wĩ Mĩwani ũrĩa ũrahikire ihinda rĩtarĩ kũnene. Mwathani arokĩgocwo mũno na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wake na mũthuri wake nĩ wore. Asante sana. Thank you mũno. No rĩngeithania na tondũ Ngai amũrathime mũno. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Asante sana. Thank you so very much. Ũcio tũgwo Pastor Wachira kuma CFF mwena wa Kibo na nĩ tũrathimwo mũno na twebundithia ũhoro wa John. Na tuko na kijana kutoka MacD Academy. Thank you so much brother kwa kukuja. Thank you muno nani ni ndarakara. Ndari ona wakirakara ni kimana. Muthakanye boginya tugoce. No ginya tugoce Ngai. Ni ndarakara ni Saitani. Saitani ndio wagire guturakaria by the way. Ndwagire gutindo kirakario na your brother kana mutumia waku kana muthuri guo. Rakarira ngoma, warakarira ngoma ni ukudeal nake. Na asante kwa kukuja bwana. Thank you so much. Nani geto DJ MacD. Na tutikire hara roiro ithu tugethomithia DJing, photography, videography, maundu maingi muno. Itago abukudu. MacD Technical College. Na noko kwena riri. Kwena kindu etagwo MacD Foundation. Tondu mahana guthi maĩ mahiũ. Ndio mutumia turakira wina kana kena Down syndrome. Nyumba tureka roofing tuka turikĩtie tweke atia. Kabisa. Na maundu maingi magagĩũka ũguo. Twina sound DMC ma DJ mothe. Tau Saturday wake onero amaruti. Tuone kũrĩa kwa mheshimiwa. Na Ngai witũ nĩ aratwĩka maundu mega. Mũndũ akĩona maundu maya rĩ. Namba nĩ hũthũ mũno. 0702 903 081. 0702 903 081. Konomera kwa Facebook, TikTok, DJ MacD kodo guothe, YouTube ne DJ MacD
kana ungikiaga kugwa theri kana rĩngĩ ukoe na kamuri kamwiji ri bara moya mbere wirehe inuka thank you na ngakiona ithaa ritu no rirathie o wega no mbere ndaya nyambe ngumenyithie maundu maya meri kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega molo 99.9 FM Kameme kayo kamoinge simply the best kabisa. Thank you muno muno gwitwo Sami wa Karura ka Munyaka na Sami wa Menyakama mwiritu wetagwo Rose Dominic rone rwimbo rweru muno na ndirakwirire itanauma nä ndätigagä rä ndathakira muini rwimbo rweru muini mugeni muini utoikaine upcoming rä u yå etagwo Rose Dominic ndimå na tå tirä twacemania marabatara gwika we no kuina wega Ngai akuhuthire that is it na wainira andu reke ngwira nä ukimainangira inira Ngai inira mwathani no ti kindu ati kuri ha ti kundu kuri hagwo nyimbo ithako kuna we ina rwimbo rweru taru ucio nä mui ona ndi ndamuona no thikiriria rwimbo ruru nä guoko kwa Jehova wakamemeko kamwe gitigarĩtie ndagĩka ithathatũ icihande thinacara Oh yes, a very good morning. Thaa 12 tigarĩtie ndagĩka 4 gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho rwĩmbo rwĩtagwo nĩ guoko gwaku rũinĩtwo nĩ Rose Dominic na rũkinyĩra wega mũndũ gwĩtwo Jane wa Best Ways kũrĩa Mũrang'a. Thank you so very much mũndũ gwĩtwo Jane nĩ tondũ wa gũgĩkorwo hamwe na ithuĩ na mũndũ gwĩtagwo MC Kairo wa kuma kũrĩa Mombasa. MC Kairo yagaire mũno na Shiro wa Karangatha Mwagika Flora mũndũ gwĩtwo Makombe Pilot. Asante Makombe nĩ mega ana heka ndarĩrĩ heka ngwenda kũhe pole etagwo Sami wa Ithaka nĩ mwarimu na nĩ athĩkĩtie gũtukana mamu wao na kama wakaga ndai kũgeithia na kama wakaga na Evangelist Njagi Maina Njagi akoragwo kũrĩa mwena wa Eldoret na kanjĩra tafadhali pia watu wa Kiamumbi ya Mubi pole nĩ kwĩna andũ atatũ marathiĩ kwa itũra rĩu na no mũkũrĩkie wega Mungu awatulize moyo watu wa Yamumbi na niĩ ndĩrenda gũcokia ngatho na njuga nĩ wega mũno nĩ tondũ gũtirithania hamwe nani kuma rĩrĩa cihandire thaa 10 nginya thaa ici itigarĩtie ndagĩka 3
na nä ndenda må no ngwatanä itå nawe kuma rä rä a twambä rä irie ihoya rä akwa nä atä nä tå kå rä kia wega mwaka å yå maå ndå nä maingä må no mangä kå rakaria nä tondå wa å rä a gå gä koretwo na moritå nä njå nä gå koretwo na maruo maingä na maå ndå nä maingä må no mangä gä tå ma wä igua to ngä rakara nginya å kue ta Jona no rå cinä rwa må thä gå tirä må ndå å gå kua nä marakara gå tirä må ndå å kå rakarä ra Ngai nä tondå Ngai witå nä watha nyingä Ngai witå nä må igua tha na gutire mundu ukugoroka na gutire mundu ukuhia ni riua nginya aguruke tondu Jona heire mutwe ni riua nginya akaigua te kuguruka onawe riua no rikorwo rikwarĩire muno nginya ũraigua biu biu harĩa ũkinyĩte rĩu ma waga rĩaga kũhorera mathare ũgĩtwara mũndũ heagwo ngiri yes rĩu nĩ kuga rĩu haha already na ngiri nĩ ũndũ wa kũhia nĩ riua no mũtikũgũrũka gũtirĩ mũndũ ũkũgũrũka in Jesus name. Thank you so very much. Tucemanie muthenya wa rũciũ twĩna ndungata ya Ngai Pastor Ben kuma kuria AIPCA mwena wa Gatundu Cathedral nigetha tugithie na mbere thini wa Tuesday muthenya wa rũciũ tugithi kuinikiriria mwaka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na atũrĩte mwĩhokeku ndegũgũtiganĩria my brother Robaro Beva kuma kuria mwena wa nyumbani concept na ũgeithirie kanda citũ muno mũndũ gwĩtwo Delito mũndũ gwĩtwo Joe ngeithirie Joe muno na Shamani. Asante sana niye gĩtĩ gĩkĩ ndĩrenda kweherera mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatonywa Mbogwa mena mũthee Kĩengei nĩgetha matũterebe thĩinĩ wa Arahoka niĩ na niĩ njuge wega wa Ngai ũrokorwo hamwe nawe Ngai arokwarĩria riũa rĩa wega arotwarana hamwe nawe arokũninĩra marakara mothe marĩa mangĩkorwo ũtũmĩte na mathũgũta marĩa mangĩkorwo matũmĩte ngoro yaku ĩiname nĩ tondũ wa gũkorwo ndũrĩ ũragacĩra kana ndũrĩ ũrona maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩhoya Ngai no rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ arahingũra chapter njerũ na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ no tũrathiĩ tukiugaga atĩ mwaka ũyũ nĩ mwega na nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega in the name of Jesus. May you finish well. Until tomorrow tucemanie rũciũ thaa 10 rũcinĩ niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Kariti Ngai arokũrathima na gũtindie nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ